Nĩ kanitha-inĩ wa International Christian Center ũrĩa wĩ mwena wa Imara Daima. Harĩa turacemania na anake magĩthaka mũbira. Na ĩtĩkia kana orege kĩharo gĩkĩ nyana kĩa ICC irathakĩra gĩakĩtwo igũrũ wa nyũmba ya ngoroba ithatũ, kĩharo kĩa mbere Kenya ĩkĩhĩmbĩria technology. Nĩ mũbango mwega wa kanitha ĩno makiuga atĩ nĩ gĩtegero kĩega kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa kaingĩ mathakaga mahinda ma hwaĩ-inĩ. CFC is basically a team that brings the youth from this area just to come and use their energy around here instead of going out and engaging in other activities that are not useful. Technology nĩ ĩkoragwo mũno mabũrũri-inĩ marĩa makũrĩte kũhe mweke athaki othe a mũthenya na ũtukũ. Before this field we did not have lights, so we would do from 5 to 7, but right now we have the opportunity to even play under the at night. Thengia wa gũteithia athaki na arũmĩrĩri a kanitha, kĩharo gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka kũhonokia mbeũ njĩthĩ arĩa maigagĩrĩra njohi na ndawa cia kũrebia. I'm privileged and happy to be using this platform just to engage other youth in a healthy activity that is helping them to run away from the social ills out there like drug abuse. Makĩria ma macio mothe nĩ kũrĩ mbĩtĩka nyingĩ iria itabanagio kũnyitithania athaki kuma ikĩro ngũrani. As the community we should look for opportunities like this to engage our youth because even you can see from in this country like we have even been used wrongly in politics, tribalism, but you know one thing I like about football is there's no tribes. Mwiroreri wa Kameme TV nĩ warĩkia kwĩyonera atĩ rĩrĩa wewe gwaku hwaĩ-inĩ ũgĩkoma njamba ici njĩthĩ cia kuma mwena ũyũ wa Imara Daima mũciĩ mũnene wa Nairobi o matikomaga nĩ gũkorwo nduma tikĩgirie gĩao gĩa gũkorwo magĩthaka mũbira, nĩ gũkorwo ũtheri ũyũ nĩ ũmahotithagia gũthaka mũbira mathaa marĩa mothe mangĩenda kwĩ ũtukũ kana mũthenya. Ngiripotera metha ya mathako ya Kameme TV rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi.